Kĩrĩro kĩa mwana wa rũkenge gĩkoragwo kĩrĩ kĩonereria atĩ nĩacenjia na aingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũtũngagwo na ngemi cia kũmũnyita ũgeni. No kũrĩ arutwo aya nĩ gĩkeno gĩtukanĩte na kĩgirĩko amu matirahota kũgĩa na mweke mũiganu na tũkenge twao. Ndĩ mũrutwo nĩndĩreka kĩgeranio, ndĩrathiĩ ngeka kĩgeranio, ngatiga mwana gũkũ natharĩ, ngathiĩ kwa DC nĩkuo ndĩrathiĩ ngoerwo nĩ ngari kũu, na no o ndĩreterera manjokie. Rĩu ndatiga mwana ndĩrathiĩ thinacara ngacoka thinacara, na ndĩramũtiga ndĩmũkamĩire no ndĩna iria rĩrandura gũkũ tondũ ndaronga. Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, nikaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea. Mary ũrĩa ti rĩtwa rĩake aratiga mwana wake natharĩ-inĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo anyitanĩre na arutwo ake gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE thukuru-inĩ ũmwe wa kũinũka mwena wa Laikipia ya ithũĩro. Atanahĩirwo na mwana wa kairĩtu kũrĩ mũthenya wa Jumaa ya kiumia kĩhĩtũku ona gũtuĩka ndarĩ arahota kũheo rũtha rwa kũinũka, na ũyũ nĩ mũrigo ũiyũkĩtio nĩ nyina ũrĩa ũraroka thibitarĩ-inĩ oro mũthenya kũmateithĩrĩria. Ndauma gũkũ thinacara ngacoka thinacara na mwana nĩ arabatara kuonga, rĩu ndarahota kuonga tondũ ndĩrathiĩ thinacara ngacoka thinacara. Rĩu kairĩtu kau gakwa kena thĩna tondũ wa ũrĩa karagĩire mwana mũnene na wa kiro 4, rĩu kena thĩna wa gũthiĩ tondũ nĩ gatume ndigi na karanjĩra atĩ kũrĩa gagĩka kĩgeranio gaikarĩra gĩtĩ nĩ karahĩa mũno. Marenda rũhonge rwa gĩthomo kũmateithĩrĩria gwĩkĩra kĩgeranio gĩake thibitarĩ-inĩ nĩguo kũmũhotithia kũgĩa na kanya kega na gakenge gake o ũndũ ũmwe na kũrorwo nĩ marigĩtarĩ. Nĩkĩ kĩragiria mwana ũyũ wakwa areherwo kĩgeranio harĩa arĩ thibitarĩ ateithĩrio ho na ndarĩ aheo rũtha. Na rĩu niĩ ũndũ ũngĩ ingĩcokeria ndagĩtarĩ cia Nyahururu ngatho, nĩ ndĩramacokeria ngatho acio a natharĩ tondũ nĩ marandorera mwana wakwa wega. Ndĩraturwo nĩ iria mũno tondũ ndaronga me gũkũ natharĩ. Thibitarĩ-inĩ oro ĩno kũrĩ na mũrutwo ũngĩ ũrekĩra kĩgeranio gĩake kuo thutha wa gũtanahĩrwo na mwana hwaĩ wa gũkĩa mũthenya wa Jumaine akĩroka gwĩka kĩgeranio. Ona gũtuĩka erekeire kũrekererio kuma thibitarĩ, augĩte ndaratanyaga atĩ no ohoke ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.